2022 Ngai atumite tukorwo turiho na tuone na tukenanire hamwe. Amen. Migwi ya bara nĩ mĩingĩ na ihaukania nĩ nyingĩ, no arĩa marĩ thĩinĩ wa Jesu Kristo maandĩko moigaga ona thĩ ĩngĩthingitha na irĩma imunyũrwo na citeo kũnene, arĩa marĩ thĩinĩ wa Kristo nĩ atuĩkĩte Ngai wao na agatuĩka ngo ya mĩtũrĩre yao. Amen. Tukoretwo tukĩaria ũhoro wa gũkũra kĩroho, ũhoro wa gũkũra kĩroho, na kumagia rũciũ nĩ tũkwambĩrĩria season ya mahoya na kwĩhinga na koguo for 21 days tũgũkorwo season ya kwĩhinga kũrĩa na kũnyua nĩgetha tũmathe ũthiũ wa Ngai kũringana na ũrĩa Ngai egũgũteithia. Nĩ wega ũkorwo part ya ũhoro ũcio kũringana na grace ĩrĩa Ngai akũhete, kana nĩ mũthenya ũmwe kana nĩ mĩthenya 21. It's good ukorwo ũjiungĩte na andũ a Ngai rĩrĩa maramatha rĩtwa rĩake. Rĩrĩa mũndũ egũkũra kĩroho nĩ ũkoragwo na indo igĩrĩ ikoragwo ikĩrũa nawe gũkũra kĩroho. There is two enemies that fight against your spiritual growth. Na Ngai aheanaga one solution for both. Na thũ ya mbere nĩ the world. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa Johana atĩ maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ wa thĩ na merirĩria mayo nĩ kũhetũka marahĩtũka, no mũndũ ũrĩa wĩkaga wendi wa Ngai ũcio atũũraga tene na tene. 1 John chapter 2. No kũgweta ũmũthĩ tũkũgweta nĩ tũgũtindĩrĩria kana tũkindĩre days to come. First John, the world and its desires are passing away. 1 John 2, verse 15. Mũtikende ũhoro wa thĩ ona kana maũndũ marĩa mekuo thĩ. Mũtikende ũhoro wa thĩ ona kana maũndũ marĩa marĩ kuo thĩ. Mũndũ akorwo nĩenda ũhoro wa thĩ, kwenda ithe witũ ndarĩ nakuo ngoro yake. Amu rĩ, maũndũ mothe marĩa me gũkũ thĩ, mwĩrirĩrio wa mwĩrĩ na mwĩrirĩrio wa maitho na nguthi cia muoyo ũyũ tũrĩ, maũndũ macio matiumanĩte na ithe witũ, nĩ mathĩ. Maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ wa thĩ, mwĩrirĩrio wa mwĩrĩ, mwĩrirĩrio wa maitho na nguthi cia mwĩrĩ ũyũ. Nguthi cia mwĩrĩ ũyũ macio matiumanĩte na ithe witũ, moimanĩte na thĩ. Na maandĩko makoiga mũndũ ũrĩa ũkwenda thĩ ndangĩhota kwenda ithe witũ. Ũrĩa ũkwenda thĩ, friendship with the world is enmity with God. Friendship with the world is enmity with God. There is no two ways about it. Ũngĩenda gũtuĩka popular thĩinĩ wa thĩ, ndũgũtuĩka popular na Ngai. Ũngĩenda kwendwo nĩ thĩ, ndũngĩendeka kũrĩ Ngai. Nake ũrĩa wendetwo nĩ Ngai ndangĩendeka nĩ thĩ. Nĩ tondũ ũmwe nĩ ũtheri na ũrĩa ũngĩ nĩ nduma. Na koguo akoiga maya nĩmo maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ wa thĩ, nĩ merirĩria ma mwĩrĩ, merirĩria ma maitho na nguthi na mwĩtĩo wa muoyo ũyũ. Yakiuga atĩrĩrĩ 17,
na thĩ nĩ gũthira ĩrathira. Thĩ nĩ gũthira ĩrathira o na merirĩria mayo. Thĩ nĩ gũthira ĩrathira na mwĩrirĩrio wayo, no rĩrĩ ũrĩa wĩkaga ũrĩa Ngai endaga ũcio nĩ wa gũtũũra nginya tene na tene. Na koguo thĩ nĩ ta mũgithi ũkoragwo reri ĩna cuma igĩrĩ. The world runs on two railroad or rail tracks. The world runs on greed and fear. Thĩinĩ wa thĩ, macio nĩmo maũndũ marĩa matũmaga thĩ thiĩ na mbere. Thĩ yothe ĩkoragwo yũmbĩtwo, system ya thĩ ĩkoragwo yũmbĩtwo na ĩranaga on those two things. Greed, mũkoroko, na guoya. Na koguo kĩrĩa kĩramove thĩ, kĩrĩa kĩra-inspire thĩ, kĩrĩa kĩratũma andũ mokĩre mathiĩ wĩra kana marũe kana meke maũndũ marĩa mangĩ nĩ greed na fear. Na ũguo nĩguo twakũrire. Twakũrire tũkĩmenyaga woe as much as you can na wĩhithĩre. Na ndũkareke mũndũ ũngĩ akorwo ahana tawe, no nginya ũmũhote. Nĩ tondũ ũcio ahota gũkana kũgarũrũka. And so it is greed or fear. Na ũguo nĩguo thĩ ĩthiaga. Arata tũmathuraga kũringana na greed, megũtũteithia atĩa, kana fear, ũũ nĩ akangarũrũka. Wĩra tũthuraga kũringana na mbeca iria ũkandehera, kana kũringana ndingĩenda gũkanahana nyina wa ng'ania kana ithe wa ng'ania akuire atarĩ kĩndũ. Na koguo rĩ, ũhoro wa thĩ na merirĩria mayo no nginya tũmenye nĩgetha meciria na meciria maitũ magarũrwo. Maandĩko makoiga na inyuĩ mũtuĩke renewed. Nĩ tondũ kũrĩ andũ marenda kwĩnyitĩra mwena ũyũ wa thĩ na maũndũ marĩa thĩ ĩrenda. Macindane na mũkoroko wa thĩ, macindane na guoya ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa thĩ, na maandĩko moiga ũngĩka ũguo ndũngĩhota gwĩka wendi wa Ngai. Nĩ tondũ harĩ arĩa marĩ thĩinĩ wa thĩ and its desires na kũrĩ arĩa mareka the will of God. Because the will of God cannot be limited by greed or fear. Na rĩrĩa angĩkorwo ngoro citũ ciramuvwo nĩ mũkoroko wa thĩ kana guoya, then nĩ ona wendi wa Ngai tũrĩkaga o harĩa wendi wa Ngai ũgũtũ benefit. Harĩa wendi wa Ngai ũkũrehe our greed to be fulfilled. Bwana asifiwe. Tukĩra ciana citũ cicarie thukuru kana ũrĩa igũcaria thukuru rĩ, tũmeraga nyamũ iria marketable. Tondũ tũrenda magĩe na mbeca nyingĩ o ũrĩa mahota. Kana tũtirenda magakinya handũ mage gĩa kũrĩa. Already we are building into them that God is not your provider. Tũtiracaria ũrĩa will ya Ngai ĩrĩ igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao, tũracaria ũrĩa megũ-survive. Number 2, kĩndũ kĩrĩa kĩrũaga nawe gũkũra kĩroho nĩ kĩndũ gĩtagwo self. Self. Nĩ tondũ self ĩkoragwo ĩbĩcĩtwo, ti Ngai ĩkoragwo ĩbĩcĩtwo we nĩwe center of the universe. Na koguo thĩinĩ wa Galatia Paulo akoiga niĩ ndigwĩtĩana kĩndũ kĩngĩ tiga mũtharaba ũrĩa niĩ nyambĩtwo kũrĩ thĩ because of it, na thĩ ĩkambwo nĩ ũndũ wakwa. I will boast in nothing but the cross through which
The world is crucified to me and I to it. I would rather boast in nothing else but the cross. Digwetea na undu gitiga Mutharaba uria utumite nie nyambwo kuri thi na thi ikambwo kuri nie. Na Jesu akiuga mundu uria kwenda kunumirira nierege, deny self na oe Mutharaba na anumirire. Uria ukwenda gutwarana na nie, let them deny themselves, carry the cross and follow me. Na koguo Ngai akaheana one answer for those two problems. The cross. Uhoro wa Mutharaba gukua ndugatuike minoga kuri ithue. Aria mekwenda gukura thiini wa kiroho no nginyagia Mutharaba utuike muhuthu gukua. No nginyagia Mutharaba utume ithue tutuike crucified kuri thi na thi ituike crucified kuri ithue. Na uguo ri uria uteithagia maundu macio mothe ri ni kwamba kuimenya we. Ni kwamba kuimenya. Na Romans 11, Aroma 11 muhari wa 33. Iuge wa Ngai onaguo umenyi wake ri matikiri maingi na mariku. Uge wa Ngai na umenyi wake matikiri maingi na mariku. Amen. Iuge wa Ngai na umenyi wake ndukiri muingi na muriku. We urashiarirwo less than 100 years ago. Washiarirwo less than 100 years ago. Na ukaigua ni ui uhoro wa muturire waku kuri Ngai uria wakumbire. Ukaigua no utare Ngai uhoro wa muturire waku. To carry the cross ni kunyiha before the wisdom of God. Gukua Mutharaba ri ni kuga nie ndiri mugi ta Ngai. I trust his wisdom. Ni tondu Ngai nia alawaga in his wisdom what he can easily prevent by his power. Na koguo ugetekira ati kuri maundu uragerera umuthi that do not make sense to you, but ugaerekereria hari uge wa Ngai ugakua Mutharaba onori murito. Jesu akiuga gikombe giki di korwo ni nie ndorio ndingenda gwikinyuira no reke wega uge wendi waku uhinge. Not wendi wakwa. Uhoro wa gukua Mutharaba ni ku accept that God is wiser than you. That God is wiser than you. Uge wa thi ugaga no nginya utuike ndagitari, utuike karani, utuike pilot, ukorwo na mbeca itahano utamenyekaga uria iri. The other day niguo ndiramenyire riria andu moigaga mbeca tagathia. Actually ni cashier. La cashier matire mbeca. Nigutara mataraga ciene. Mundu athire nduka agiona cashier yake tara mbeca giciria ucio no mbeca ciothe. Riu ri thi uria itaraga utonga
na thĩ ĩrĩa ũrĩa ĩtaraga gũthiĩ na mbere na success tiguo Ngai ataraga. Na koguo no nginya wambe wĩtĩkĩre atĩ God is wiser than you. Ngai ũrĩa wombire ria na ũrĩa wombire nyoni ĩrĩa ĩtonekaga ta he ũndũ ĩkoragwo gĩka, he knows why he did it. Na koguo kũrĩ mũndũ ũrĩkoragwo na birioni cia mbeca, na kũrĩ mũndũ ũgũtũra na $10 no thani yake, na mangĩrekereria moko-inĩ make nĩ arĩka nao kũringana na ũrĩa we abangĩte. That he is wise. Kũrĩ gĩkombe kĩonekaga nĩ kĩa bata mũno gĩkorwo kĩigĩtwo kũrĩa igũrũ, na kũrĩ kĩngĩ gĩa plastic gĩtũraga kĩhũthagĩrwo o mũthenya, na kĩrĩa nĩ kĩa goro gũkĩra gĩkĩ. No mwene nyũmba nĩwe ũĩ kĩrĩa kũhũthĩra at what time. And it seems like a very simple thing to accept that God is wise. But it's very hard. Nĩ tondũ rĩrĩa tũragera maũndũ maritũ nĩ tuonaga ta Ngai ahĩngĩcanĩirwo. Rĩrĩa twahoyagĩra kana gaitũ, he mũndũ wanjĩrire, nĩ njũĩ mwana ũcio no nginya ahone, inyuĩ mwĩ ndungata cia Ngai. Mwana ũcio no nginya ahone nĩ tondũ wa ũrĩa mũtungatĩire Ngai. But that's assuming that God owes andũ arĩa mamũtungatagĩra something. Atĩ tondũ nĩ ũmũtungatĩire rĩ, rĩu Ngai ena thirĩ waku. Which actually is the opposite. Arĩa manatungatĩra Ngai rĩ, nĩo twarona mageragĩra maũndũ maritũ mũno. Kwambĩrĩria na mũriũ Jesu Kristo. Niona ndĩkĩoragĩtwo kana ngarutwo nguo ngaigwo harĩa. Angĩkorwo ũguo nĩguo ekũrekereria mũriũ ekwo rĩ, it gets worse from there. But he is wise. But the Almighty is also wise. Na koguo ũkarora ũndũ ũkũgĩa Ngai ena ũũgĩ wa mũthenya ũyũ na nĩ ũyũ ũrĩa areka. Ena ũũgĩ igũrũ rĩa mũtũrĩre wakwa. Na koguo kũrĩ andũ marehang'ia magĩcaria better life. No niĩ the best life nĩ gũikara thĩinĩ wa Jesu. Ũgakuua mũtharaba. Andũ athĩ makarigwo kawahĩngĩcĩkire. Andũ anyu makona nĩ waritire. Andũ arĩa angĩ makona we nĩ wakomeire matũ. Tũtũire tũkwĩraga haha nĩ twaringire mwatũ, na we ũtũire ũikarĩte harĩa na Mwathani Jesu. Aya andũ ahonoku, aya nĩ gũkĩga makĩgire. Na no wega tondũ maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, atĩ no nginya ũkĩge kũrĩ thĩ nĩgetha ũhĩge maũndũ ma Ngai. You must truly believe that God is wise thĩinĩ wa ngoro yaku. Akoiga atĩrĩrĩ, mĩgendere yake nayo kaĩ ndĩngĩgĩtuĩrĩka, amu nĩ mũndũ ũrĩkũ wanamenya meciria ma Mwathani, kana nĩ ũrĩkũ wanatuĩka wa ndundu yake, kana rĩrĩ nũ wanamba kũmũhe kĩndũ nake acoke akarĩhwo kĩndũ kĩu. Nũ ũcio wamũheire kĩndũ, ona ũmũtungatĩire atĩ ũtũraga kanitha, ona ũmũtungatĩire atĩ nĩ wathamire ta Mother Teresa ũgĩthiĩ India kũhe athĩni irio, ona ũmũtungatĩire muoyo ũcio rĩ, githĩ towe ũkũhete. In fact, ona kwenda kũu maandĩko moigaga we nĩwe ũrutaga wĩra thĩinĩ witũ kwenda na gwĩka kũringana na wendi wake. Even the desire to serve is from him, and the strength to serve is from him. Who has first given? Who has mũtharaba ũtuĩkaga mũhũthũ nĩ maũndũ maya. Number one, that God is wise. Number two, gũtirĩ kĩndũ ndanamũhe atĩ nĩgetha ndĩmũrandũre.
ciothe ciumĩte kũrĩ we. Angĩoya mũtumia, angĩoya mũthuri, ciumĩte kũrĩ we. Angĩoya nyũmba, ingĩkora ndĩ rungu rwa ndaraca, ciothe cioimĩte kũrĩ we. Angĩoya nguo ici, angĩoya afya yakwa, ciothe cioimĩte kũrĩ we. Na koguo niĩ gũkuua mũtharaba ti ũndũ mũritũ, nĩ tondũ gũtirĩ kĩndũ ndĩ nakĩo, ona hinya wa gũkuua mũtharaba umĩte kũrĩ o we. No rĩrĩa weciria atĩ where you own something, ũyũ mũtumia wakwa Ngai nĩoya, ũyũ mũthuri wakwa Ngai nĩoya, ũyũ mwana wakwa Ngai nĩoya. Do you see how ridiculous it is kũrakarĩra Ngai? Tarũ niĩ ndarĩ na mwana 5 days, mwana itoĩ, mwana itonete mbere ĩyo, but in 5 days nĩ ndĩmũtuĩte wakwa, na ngarakarĩra Ngai atĩ no amuoye. Na Ngai atũire nake, atũire mwana wa Ngai, but within 5 days I have made it my own ownership. Na ndĩrera Ngai ũhonie mwana ũyũ kana we tũtigane. Mũndũ, meciria ma mũndũ, they are ridiculously rebellious. Atĩ rĩu ũyũ nĩ wakwa, ũyũ nĩ wakwa, na no nginyagia ũrĩa abangĩte we agathika ti niĩ ngamũthika. Na ti mũndũ wakwĩrire we nĩwe watua ũũ nĩguo ingĩenda. No ũhete Ngai atĩ nĩgetha agĩcokerio. Niĩ nĩ ndambĩte kũmũhe kairĩtu kau atĩ rĩu nĩgetha nĩanengera ndagakana kahutie. Kwamba gwĩtĩkĩra atĩ we na kĩrĩa gĩothe Ngai akũhete ndũrĩ wamũhe. He does not owe you a single thing. Nĩgetha mũtharaba ũtuĩke mũhũthũ gũkuua. Bwana asifiwe. Arĩa mekũgera mwaki-inĩ magere mwaki-inĩ makenete. Arĩa mekũgera maaĩ-inĩ magere maaĩ-inĩ makenete. Atĩ Ngai atũũre agocagwo kwega kana gwĩ kũũru, irĩma-inĩ kana mĩkuru, ithuĩ tũtinainagio. Thayũ witũ tũũraga wĩ hau, nĩ tondũ thayũ witũ ndũrĩ thĩinĩ wa maũndũ marĩa tũragerera. We have packed our car, we have packed our lives in the idea that God is all wise, na indo ciothe ciumĩte kũrĩ we. Bwana asifiwe. Na koguo nĩ kuoya indo iria akũhete ũmũcokerie, ũmwĩre atĩrĩrĩ, ngari ĩno rĩ, tondũ ndĩrarakaraga tondũ nĩrahuhũkire rĩ, AC yakwa ndĩrakũrakaragĩra tondũ ndĩraruta wĩra rĩ, ciothe nĩ ndakũrehera ciumĩte kũrĩ we. Gũtirĩ kĩndũ ndakũhete nĩgetha ũnjokerie. Biacara yakwa ĩngĩhĩa ĩthire mũthenya wa ũmũthĩ, niĩ ndigũkana Ngai, ndokire gũkũ ndĩ njaga na ngacoka ndĩ njaga. Maandĩko marauga na Ayubu ndehĩirie Ngai thĩinĩ wa maũndũ macio mothe. This is important. For you to carry the cross, this is important. Ngoro yaku ĩsettle atĩ maũndũ maya mothe nĩwe waheire. Nyũmba ĩngĩnyita mwaki ũmũthĩ na ĩhĩe ĩthire, yoimĩte kũrĩ o we. O ũcio waheanire no waheane rĩngĩ, ona agakũhe rĩ, nĩ ndakenera nĩ mahinda macio arahete. I did not do anything to deserve it. Mwathani agocwo. Mũtumia mwega maandĩko moigaga oimaga kũrĩ Ngai. Na ngwĩciria ona mũthuri mwega oimaga kũrĩ Ngai. Na koguo nĩ wega ũkĩmũrora ũkamenyaga ũyũ ndoimire Kĩmende, ũyũ ndoimire kwa nyina wa Njoroge, ũyũ oimire kwĩ Ngai. Ũyũ nĩ kĩheo kĩa Ngai, nĩwe ũhete. Mwathani agocwo. Ũyũ ndoimire mbũri,
Ai, tuthie na mbere. Verse 36. Kumanagia kũrĩ we na kũgerera kũrĩ we na nĩ tondũ wake maũndũ mothe nĩ make. Maandĩko maroiga amũrĩ maũndũ mothe no harĩ we moimire. Maũndũ mothe moimire harĩ we na gũtũũrio matũũragio nowe na no kũrĩ we merekeire nake arogocagwo tene na tene. They are from him. All things ciumĩte kũrĩ we. All things cisastainagwo nĩwe. Na all things, ndũĩ nginya Saitani asastainagwo nĩ Ngai. Ndikanĩrwo weciria ũguo. Saitani ndarĩ na muoyo wake. Muoyo wake ũtũũragio no Ngai. Ona daimono maandĩko marauga he sustains all things by the power of his word. Ati we nĩoigire nĩ gũkagĩa justice na koguo ũrĩa wothe ũgeka ũru egũtũũra arĩ muasi na judgment upon him. Kĩu kiugo oigire nĩkĩo gĩtũũragia ngoma. In fact oigĩte atĩ ngoma okaga kũiya kũũraga na kwananga. Kĩu kiugo nĩkĩo gĩhete ngoma karia. Kĩu nĩkĩo kĩmũtũũragia with something to do. Amen. Maũndũ mothe moimĩte kũrĩ we, matũũragio nĩwe na merekeire kũrĩ we. Na koguo irato ciakwa ciumĩte kũrĩ we, itũũragio nĩwe na ciothe ciĩna glory yagĩrĩirwo gũkorwo erekeire kũrĩ Ngai. Mũtharaba ũgatuĩka easy to carry. Na ĩno nĩyo ĩtũmaga meciria maitũ matuĩke renewed. Wona wambĩrĩria kuona maũndũ marĩa makũrigicĩirie in this way. Nĩ tondũ the world runs on greed and fear. Self runs on independence from God. No mũtharaba ũtũmaga tũtuĩke andũ a wendo na andũ a hope. Mũtharaba ũtũmaga twende andũ tũtekwĩrĩgĩrĩra anything from them na tũtuĩke andũ a hope. Ati maũndũ maya mothe rĩ merekeirio na kũrĩ Ngai. Ona mwaki ũyũ rĩ no ũkagocithia Ngai. Amen. Science ndĩrĩ yamenya mosquito nĩ ciakĩ. Science matirĩ magundũra why we have mosquitoes. Na nĩkĩo gũtirĩ mũndũ ũnegenaga atĩ mosquito nĩ iroragwo. You know kũrĩ andũ matuĩka preservation ya animals. Nĩ ũramaigua. No ndũkaigua mũndũ agĩcomplain atĩ mosquitoes nĩ iroragĩrwo. Gũtirĩ organization thĩinĩ wa thĩ makoragwo magĩcomplain tũtikorage mosquitoes. No Ngai akĩũmba mosquito na icio ciothe cierekeire kũrehera Ngai glory. Kũrĩ mũndũ woririe nĩ kĩnuhu arekerire mosquito cingĩre thabina. Ciarĩ ciake. No andũ mahota kũrora mage the reason. No wona wakinya haha rĩ ũkambĩrĩria kũmenya all things are from him, they exist through him and they are unto him. So they might not make sense to us, but they make sense to him and they bring him glory. Mahiga marĩa makorwo makiũrũra thĩinĩ wa space rĩ metaga ma asteroid rĩ ithuĩ tũtionaga ta me bata. In fact andũ mathiaga kũrora kana kwĩ gold kũu thĩinĩ nĩ tondũ it runs on greed. The reason we are going to Mars is not to help anybody in Mars. Nĩgetha ithuĩ tũhote gwĩteithia. It is greed and fear. Atĩ no thĩ itũ nĩ gũthira koguo tũthamĩre tũkorwo twĩharĩirie gũthamĩra Mars. Everything is running on those two rails. Greed and fear. Human ambition. Kĩrĩa kĩratũma andũ athĩ mokere ũmũthĩ, it's greed and fear. No rĩrĩa twanyitĩra mũtharaba tũkambĩrĩria kũmenya ũhoro wa wendo na kĩĩrĩgĩrĩro. Atĩ tũkendanaga
Nĩ tondũ ona arĩa mahana ta arĩa oru mara exist by God. Amen. Nĩ tũmakaga atĩ kũrĩ andũ aganu thĩinĩ wa thĩ, no Ngai nĩ wa moĩ, na nĩ oĩ makĩbanga waganu na ndamarũgamirie. They all exist unto him. Nĩ tondũ ona arĩa aganu, young people moigaga atĩ nĩ makahũthĩrwo as a bad example. Ona arĩa aganu no makahũthĩrwo go prove justice ya Ngai. Ati God is just. Yakiuga atĩ verse 1 of chapter 12, tondũ wa maũndũ macio arĩ ithe witũ, ndamũthaitha nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai anamũiguĩra tha, atĩ mwĩrute mĩĩrĩ yanyu ĩtuĩke ihaki ya kũmũhakĩra igongona narĩo rĩrĩ muoyo na rĩrĩ itheru. Na rĩngĩtĩkĩrĩka nĩ Ngai atĩ arĩguo ũtungati wa ũhĩgu ũrĩa mwagĩrĩire, na mũtikahananie ũhoro wanyu na wa andũ a gũkũ thĩ, no rĩrĩ mũgarũrũke ũndũ ũngĩ, be transformed by the renewing, na ũndũ wa ngoro cianyu gũthondekwo meciria macio makerũhio, nĩgetha mũhotage kwĩmenyera kũna maũndũ marĩa Ngai endaga mekwo, na mũno marĩa mega, marĩa mangĩtĩkĩrĩka, o marĩa makinyanĩru kũna. Na koguo mĩcirĩrie itũ no nginya ĩgarũrwo. Mwĩcirĩrie witũ no nginya ũgarũrwo. Na ũgarũragwo na mũndũ kwĩnyihĩria Ngai na kũneana mwĩrĩ wake every day ta igongona rĩrĩ muoyo. And one of the most powerful ways to carry the cross nĩ wokĩra ũgaturia maru, o ũrĩa Pastor Mary ahunjirie, ũkamba gũcokeria Ngai ngatho. Atĩ niĩ ona maru maya ndĩraturia moimĩte kũrĩ we, ona flow ĩno ndĩraturia yumĩte kũrĩ we. Ũngĩeheria thĩ, ndiũ ingĩrũgama igũrũ wake. Kuga atĩ nĩ ndoima gĩtanda, ũhoro ũcio wothe umĩte kũrĩ we. Wona wambĩrĩria kuoya mũtharaba, ona ndũngĩhota gũcomplain. Maya maru marake koguo, itanamba kũnegena ũhoro wa maru gũtura, nĩ ngwenda gũcokeria ngatho ndĩna maru. Nĩ ngwenda gũcokeria atĩ ndĩna ũmenyi wa meciria magũka kuga nĩ wega. You carry the cross, you give your body as a living sacrifice. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ kũmũthaitha agũteithie. Nĩ kũmũthaitha agũteithie. God will not be involved where he is not invited. Na andũ aingĩ marathiĩ ta thĩ tondũ twoiga ũhoro wa self, that the world runs on greed and fear. Self runs on independence from God. Atĩ niĩ ndĩ self-made, niĩ ndĩ self-disciplined, niĩ ndĩ self-ish, niĩ ndĩ self-centered, niĩ maũndũ maya mothe nĩ makwa. Independence from God. Na rĩrĩa waturia maru rĩ, rĩrĩa wa fast rĩ, ũkoragwo ũkiuga niĩ ndingĩhota itarĩ nawe. Nĩkĩo gwĩtagwo kwĩnyerekia na kwĩnyihia. Ukoya mũtharaba o kĩroko. Maandĩko moigaga atĩ to pick the cross daily. Na koguo o mũthenya nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo wĩ aware, ũmũthĩ nĩ njoire mũtharaba. Harĩa thire ndoya mũtharaba. Woe mũtharaba waku ũkue o mũthenya. Woe o mũthenya ũkue. Na koguo ĩno ti ũndũ wa imagine kana by automatic. Ni oe yes, ni njoire mũtharaba kana no. Ũcio mũtharaba twĩrĩgaine 2019. Ona no thira kũhura rũkũngũ tondũ na ndiraririkana harĩa ndagũtigĩte. Kuoya mũtharaba, gũcokeria Ngai ngatho, kuoya mũtharaba,
kumwira please ndeithia uyu wira ni njui ndira degree yaguo ni njui no ndiurute hingite maitho no ndirabatara we undongorie nigetha njike wendi waku gutire undu uhinyagiriria mwiri ta mahoya gutire undu uhinyagiriria mwiri uyu na meririria maguo ta mahoya maria makuga nie no Ngai njuthireirie aria angi mena mbarathi na ngari cia ita no nie njuthireirie Ngai aria angi mena maundu manene mangitengerera no ithuĩ tutengeragira harĩ rĩtwa rĩa Jehova aria angi ni meakire mithiringo mirumu aria angi ni mambatĩtie thingo ciao no ithuĩ thingo citũ nĩ thĩinĩ wa Mwathani we wi mũrathime amen we wi mũrathime amen we wi mũtongu amen ndiraria by faith ndiroiga ũrĩa kũrĩ maandĩko moigaga atĩ Jesu arĩ gĩtonga kweli arĩ gĩtonga ũngĩrora mũtũrĩre wa Jesu rĩ arĩ gĩtonga kũringana na ũrĩa thĩ yugaga rĩ arĩ gĩtonga we ndũgatonga rĩrĩa ũkagĩa mirioni ĩmwe we ndũgatonga rĩrĩa ũkambatia nyũmba kũrĩa Kĩrerecwa hĩndĩ ĩyo tiguo ũgatonga we wĩ mũtongu thĩinĩ wa Kristo no tonga wothe Bwana asifiwe we gũka gũkũ thĩinĩ wa thĩ nĩ kwĩnyihia wenyihĩtie otherwise thĩinĩ wa thoguo na nyũmba ya thoguo wĩ mũtongu mũno na koguo nĩ kwĩnyihia wenyihĩtie ũgũka gaikara kanyũmba kau kana ka apartment kau ndũrabanga gũkanatonga we wĩ mũtongu piũ we wĩ mũrathime ndũkarathimwo rĩrĩa andũ makona ũgĩtwarithia Mercedes nĩ tondũ gwa thoguo mageragĩra igũrũ rĩa dhahabu ĩyo nĩyo makinyangaga gwa baba wanyu makinyangaga dhahabu we wĩ mũrathime ti kũrathimwo karathimwo tũtietereire kuona ũkĩrathimwo 2022 we warathimirwo ona thĩ ĩtarĩ yombwo Bwana asifiwe na koguo we gũkorwo thĩinĩ wa thĩ nĩ kwĩnyihia wenyihĩtie nĩgetha wĩke wendi wa ũrĩa wagũtũmire wĩ gũkũ on assignment ndũrĩ gũkũ nĩgetha ũthondeke a retirement fund yaku nĩ gũcoka gwĩthoguo ndũrĩ gũkũ ũkĩmathĩra ciana ciaku wĩ gũkũ kũhingia wega wa wendi wa Ngai thĩ nĩyo ĩrathamathĩra ciana ciao thĩ nĩyo moigaga ndikenda gũcoka mũciĩ ngĩhũraga nũgũ na mahiga no matiũĩ gĩthũngũri ti kuo mũciĩ matu-inĩ nĩ kuo mũciĩ na koguo kũrĩ andũ makainũka makuĩte mahiga makĩhũraga nũgũ na mahiga matu-inĩ rĩu mũndũ ekaga niĩ ndikanenda gũconoka mbere ya Ngai andũ maraiga ndikenda nacoka gĩcagi njonoke na kũrĩ andũ matagacoka nginya kĩu gĩcagi no nĩ tũĩ kũrĩa o ũmwe witũ agakinya matu-inĩ gũtirĩ ona ũmwe haha ũtagakinya matu-inĩ ũkainia kĩ hihi wĩ mũtongu kũrĩ Ngai hihi nĩ ũmenyete atĩ nĩ ndĩra-invest mwena ũrĩa ũngĩ we wĩ mũtongu we wĩ mũrathime Bwana asifiwe tũtirahoya ũrathimwo tũrahoya ũmenye wĩ mũrathime tũtirahoya ũtonge
Turahoya umenye wi mutongu. Bwana asifiwe. Muthuri uria ngwicia namba 5 mutongu muno thiini wa thi na mbeca cia guku thi etagwo Warren Buffett ariaga McDonald o muthenya. No kuria gwa McDonald na kuria kwa mundu oi haria Hoover McDonald ni kuria different. Uri araria tondu wa kwinyihia, uri araria ni kuhuta. Na kugo meciria maitu no nginya magarurwo nigetha umenye nie ngitwarithia gakari gaka ona ge 0 mileage uko tikuo kurathimwo. Gari cia awa ni cia mwaki iria cia kuire Elija, icio nicio ngari citu. Wega wa gwitu nduri woneka thi, no thaka waku nduri woneka thi. Ithui ni kwenyihia twenyihitie guka guku. Ona ngikora ngikorora ku ni kwenyihia kuria ngakorwo na mwiri ungi. Uyo mwiri ni kwenyihia ndenyihitie ngawikira ta nguo. Otherwise mwiri uria wama wakwa. Bwana asifiwe. Ucio ona ngoimaga haha ngathie thigi just like that. No ru ninjigagira bathi na ndege na ngari nigetha hote kurutira Ngai wira guku thi. Bwana asifiwe. Nari korwo meciria maitu magarurwo nigetha tutuike undu ungi. Jesu akoiga nie muru wa mundu ona ndari handu ha gukomia mutwe. No Paulo akiuga he was rich. He was rich yet became poor. Amen. Ketwara hoke. Tukuhota gukua mutharaba. Ndiganirwo tuna Holy Communion. Tukuhota gukua mutharaba na undu wa kumenya uria tuli thiini wa Kristo, our true identity. Your new promotion, your new raise will not make you any richer than you really are. We gitonga. Ngai witu ntawucokeria ngatho ni tondu wa Jesu na mutharaba uria atuhete tukue. Ke ngoro citu inyihe muno rungu rwa ugi waku na uhoti waku. Nigetha mahoya maitu makoragwo genuine ati ni turakubatara o ihinda. Muthenya wa muthe tukiamukira mugate na kinyua kunyua, Ngai witu irathime no tume ngoro citu ikenere utongo uria turi naguo thiini wa Kristo. Thiini wa ritwa ria Jesu ni twahoya na gwitikia. Amen. No tuikare thi just na ihenya. Pastor Mary, please help me. Twamukire giathi. Ndirĩ na thuti wa indo ici cia Mwathani rathima mwĩrĩ na thakame. Reke irehe ũhotani thĩinĩ witũ na ũguũrio. Ũrĩa wahingũrire maitho ma Cleopa, hingũra maitho ma ndungata ciaku mamenye aya nĩ itonga kwa Ngai kwĩna irathimo. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ twamũkĩra. Amen. Nĩ ngũkũrũmĩrĩra we wangwĩrĩire afandi ane narata huruma irirewe indengoko wangwĩrĩire
thane narata hurumagirirewe Jesu mutharafa wakwa riu nindeigirira ikire mwathani wakwa ona ingimamurega indi ngukurumirira we wangwirire afadiga lenarata urumagirire dire na thuti waindo ici cia gũkũ thĩ-ĩno niĩ ndĩgĩtonga ũna ndĩna igai ngai ĩndĩ ngũkũrũmĩrĩra we wangwĩrĩire afandigane narata huruma Tũhingũre gĩkunũko kĩa igũrũ nyite mwĩrĩ wa Kristo nĩ tondũ ndamũkinyĩirie ũhoro ũrĩa ndamũkĩrire atĩ o ũtukũ ũrĩa Jesu akunyanĩrwo nĩ oire mũgate na arĩkia gũcokeria Ngai ngatho akĩwenyũra akiuga ũyũ nĩguo mwĩrĩ wakwa ũrĩa ũheanĩtwo nĩ ũndũ wanyu ĩkagai ũũ rĩrĩa rĩothe mũrĩrĩanagĩra nĩguo mũndirikanage. Reke twamũkĩre mwĩrĩ wa Kristo tũrĩ ngwatanĩro. Thengiũ ithe witũ ona nĩ ũndũ wa wega waku no ũtugi o ũrĩa Jesu erutire na ithuĩ nĩ tũkwĩruta twĩke wendi waku. Nĩ wega nĩ tondũ wa thakame ĩrĩa aitire kiugo gĩaku kĩroiga ithuĩ tũtiriganĩte na mehia ũgũkinya handũ ha gũita thakame. Reke twĩrute Ngai witũ na ithuĩ kũgiginyana. Reke twĩrute kũgiginyana nginya twamũkĩre kĩheo kĩa wĩtĩkio witũ. Ningĩ ũndũ ũmwe irio ciarĩkia kũrĩo akĩoya gĩkombe na agĩcokeria Ngai ngatho akiuga gĩkĩ gĩkombe nĩkĩo gĩa kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ thĩinĩ wa thakame yakwa ĩkagai ũũ rĩrĩa rĩothe mũrĩkĩnyuagĩra nĩgetha mũndirikanage. Reke twamũkĩre thakame ya mũrũ wa Ngai tũrĩ ngwatanĩro. Hallelujah. Sinamia ũthiũ waku wĩre Ngai nĩ ngwenda gũkuua mũtharaba wakwa. Nĩ ngwenda gũkuua mũtharaba nĩgetha thĩ na merirĩria mayo itigakorwo ciohete ngoro yakwa na mũkanda. Ndigakururio nĩ thĩ na merirĩria mayo. Ndikamakio nĩ guoya kana ndongorio nĩ mĩkoroko ya gũkũ thĩ. Muoyo wakwa ũtũre wĩrirĩirie na ũcũthĩrĩirie mũrũ wa Ngai. Hallelujah. Rogocwo Ngai witũ na ũroneneha ũrwambarara. Reke mũtharaba ũtuĩke mwago gũkuua. Reke twĩtĩe na ũndũ wa mũtharaba. Reke twĩtĩĩre mathĩna
na manyamaro ya gũkũ thĩ twamenya ithuĩ tũrĩ itonga thĩinĩ wa Ngai. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ twahoya na gwĩtĩkia. Amen. Ngai witũ amũrathime mũno. Believe tutikuete offering. Mukwete? Nĩ Rufus ndona nyitĩte bahasha. All right. The Lord bless you so much. Happy New Year. Na ũkorwo wĩ mwaka wa gũkuhĩrĩria Mwathani Jesũ na gwĩtĩĩra rĩĩtana rĩrĩa twĩtĩte narĩo. Amen. Naguo wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai na ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroge na ithuĩ hingo ciothe. Amen.